Ceceni nyingĩ cia wonjoria mwena wa Olujolorok itikoragwo ibangĩtwo na njĩra njega, ũndũ ũrĩa ũtũmaga ikaga kũgunĩka na motungata ma bata kuma kũrĩ thirikari. Kwa mũhiano, taũni cia Selagita, kwa Rodi na ingĩ itikoragwo na kũndũ kũigĩtwo keheri-inĩ gwa gwakwo thoko, cioro cia mũingĩ na mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko. Maĩ ma Selagita mothe maikũrũkaga kĩanda gĩkĩ, ũguo mathiaga ũũ. Ũguo na kioski ici ũrona haha, imwe ciĩ maĩ igũrũ, ici drainage igũrũ ũrona. So no twende ĩkorogerwo mĩtaro ĩyo at least. Tũtigae kũhuragia ti ũguo na icembe, tondũ rĩu tĩri wothe ũthiaga nakũ. People are living at least. Twĩna mathĩna. Thĩna ũrĩa tũraguo mũnene mũno nĩ license kũhaicio mũno. Ũkoraga ithuĩ tũrenderia mũgoka kioski-inĩ na license ĩyo nĩ 20,000. Na wathiĩ kwĩ nyũmba cia mahiga okorwo nĩ ta nduka license ĩyo ti nginyu. Na mabata marĩa tũrabatara rĩ nĩ ta kĩoro gũtirĩ. Wakinya okorwo nĩ gwĩteithia no ũthiĩ na gũkũ mĩtitũ-inĩ kana broti cia andũ, rĩngĩ nĩ ũkorire mwene nĩ arega gũkũhe cabi, nĩ tũtecekaga mũno. Mũingĩ ũrĩa twaranĩirie nao ugĩte wagi wa maũndũ maya kũmaigaga ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩigĩte keheri-inĩ ciringi mirioni 3 cia gwakwo kĩoro taũni-inĩ ya Selagita mwaka-inĩ wa 2023 na mwaka wa 2024 wa thirikari, no ĩno nĩ tabarĩra ĩtarĩ yakinyanĩra, mũingĩ ũgĩtarĩria mathĩna marĩa makoretwo namo. Toguo rĩu ndindĩte haha kana customer igoka ciarĩki kũrĩa igakũria irathiĩ bataha. Ona ingĩ mathia haha thutha wa mĩtĩ ĩno mũrona, haha thutha wa kioski haha na uraino. Wakora gũkũ drainage rĩ, okorwo nĩ kwaura gũtirĩ na mĩtaro ya gũtwara maĩ makaraha. Wakorwo na mũndũ harĩa thoko-inĩ akĩendia rĩ, ũgakora atĩ harahĩte maĩ na mwena ũyũ ũngĩ rĩ arakorwo rĩngĩ akĩendia kĩndũ gĩa kũrĩo. Ũguo nĩ kuonania indo icio rĩ no cikorwo citarĩ na hygiene na no korwo rĩngĩ igĩcũngĩrĩria mũrimũ. Rĩu marenda thirikari ĩthaganie mũcemanio wa mũingĩ nĩguo kwarĩrĩria njĩra njega cia gwetha kĩhonia kĩa mathĩna maya. Ngiriboti Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.